Nĩ wega mũno andĩki a magathĩti ti inyuĩ mũnjĩtire nĩ ndĩmwĩtire nĩ ũndũ ngwenda kũmwĩra ũyũ atĩ ya mwene enyakagia mwene kana enyakaga mwene. Kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩte nĩ ũndũ wa rũgano rũrĩa ndĩrona bũrũri-inĩ, icera rĩa rũciũ rĩa rais gũthiĩ kũrĩa Mount Kenya, mĩario ĩraririo nĩ Kahariri na ĩraririo nĩ mũndũ wetirwo Nurdin Haji. Nĩ wega twĩyũrie nĩ acio mararirie. Kwanza mũrore General Kahariri, mũcoke mũrore Nurdin Haji nĩ thĩinĩ wa bũrũri. Na nĩkĩ kĩratũmire moige tiganai na rũgano rũrũ rwa Ruto must go. Na maroiga na mũĩ biũ nĩ anene a security bũrũri ũyũ. Andũ aingĩ mũrateng'era ihenya mũrenda kuonania atĩ nĩ siasa maraingĩrĩra. Andũ acio mwambe mũmarore makĩingĩrĩra siasa nĩ acio. Tũtigathiĩ tugage ũndũ woka tũgateng'era, ũndũ woka tũgateng'era, ona rũĩ rĩrĩa rũkaiyũra mũtikamenya nĩ rũiyũrire na rũkĩte kũmũthereria. Niĩ ingiuga kana nĩ rũrĩmĩ rwa Kahariri rũraterethirie aroiga tiarĩ na kiugo gĩkĩ kĩa Ruto must go, kana rũrĩmĩ rwa Nurdin Haji nĩ gũteretha rũraterethire onake aroiga tia kiugo gĩkĩ kĩa Ruto must go. Kiugo kĩa must go gĩtiambĩrĩria rĩu, nĩ tũkĩonete na nĩ tuonire maciaro ma ũndũ ũcio. Ũhoro wa Nurdin Haji na mwenzake Birana Kenya matigane na kiugo kĩa Ruto must go. Niĩ ndĩrakĩona na njĩra nene mũno kiugo kĩa Kahariri kuga tiganai na ũhoro ũcio wa Ruto must go. Ndĩrakĩona na njĩra nene mũno, na njĩra nene ndeyũria na ngoro yakwa na meciria makwa, Kahariri nũ harĩ bũrũri? Kahariri nĩwe mũnene wa jeshi yothe ya bũrũri ũyũ. Kahariri ongorwo kwĩ mũndũ wĩna intelligence no menyo wa kĩrĩa gĩothe kĩrekĩka bũrũri ũyũ kinya mĩhaka-inĩ itũ na nja ya mĩhaka-inĩ itũ, Kahariri na ũgĩ ũcio. No ũndũ ũcio ena ũmenyo waguo tondũ nĩ arĩ department ĩtagwo intelligence gwake. Ĩramuonia nĩkĩ kĩngĩhĩtana bũrũri ũng'aũke kana ũthũkane. No ne mũjeshi ona tangiumĩra amũhũre kana eke atĩa nĩ ekũigua ruo akĩona atĩ bũrũri wagũire kana wahĩtanire na nĩ tuoĩ. Niĩ nguga andũ acio marekire wega mũno na ndikwenda kuga nĩ rũrĩmĩ rwao rwaterethire, ngwenda kuga maroigire ũndũ ũcio atĩ nĩ wega tũtige ũhoro ũcio wa Ruto must go. Kahariri ngwenda gũkwĩra o ũrĩa ũkwĩrwo na ũrĩa ũgũtuĩrwo cira woigire ũrĩa wonire na kĩrĩa ũhoro ũcio ũngĩciara. Mũndũ ũgwĩtwo Nurdin Haji ngwenda kuga ũndũ ũmwe, kana nĩ rũrĩmĩ rwaku rũraterethire kana nĩ kuga ũroigire ũkĩmenyaga ũrĩa ũroiga, ngwenda kuga ũndũ ũmwe, we nĩwe mwene intelligence yothe ya bũrũri ũyũ. Gũtirĩ ũndũ ũtoĩ. Ithuĩ ateti tũraraga atĩa mĩciĩ-inĩ gwitũ, mĩcemanio ĩrĩa tũthiaga mũthenya kana ũtukũ, hatirĩ ũndũ ũtoĩ, hatirĩ mũndũ oro no ũmwe thĩinĩ witũ ũtoĩ, ona rais nĩ ũmũĩ wega. Na rĩu kendeke njuge-rĩ, ũrĩa ingiuga nguga niĩ mũroigire tondũ mũrĩ ũndũ mũrona ũgĩciarwo nĩ ũhoro ũyũ. Na njoke njuge ũndũ ũmwe, Ruto must go tikĩo kiugo kĩa mbere gwĩgwetwo Kenya. Ndarĩ MP niĩ wa Moro ngĩigua Moi must go, na ndarĩ mbere ngiuga Moi must go. Na ndĩrenda kwĩra andũ a Kenya ũmũthĩ na athuri arĩa Moi, nĩ ndarĩ na mwanake wetagwo Kaburu na ndikuga arutaga wĩra kũ mbere ĩyo, no arĩ o Nairobi ĩno. Na nĩoĩ wega biũ kiugo kĩa Moi must go kĩambĩrĩirie Mau Summit mũhaka-inĩ witũ na Kericho. Nĩho ũhoro ũcio wambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa Matiba okaga gũcera Rift Valley na Nakuru particularly, na twathiaga kũmũtũnga harĩa flyover, na nĩho ũhoro ũcio wambĩrĩirie. No ũhoro ũcio ithuĩ tũtioigaga ũguo twĩna ũru, tũigaga ũguo nĩ ũndũ nĩ tũrona nĩ ahĩtĩirie bũrũri kũndũ kũnene. Andũ nĩ mathirire mũno na mĩguĩ na gũcinĩrwo manyũmba naki. No ũhoro ũcio wacokirio gĩciarithio
handu ha woneke uria twawonete watuithwo wa ukabira andu aya no makamagitire andu ao no ndu ucio gituika ni bara ya ukabira makigitira andu ao na ithuĩ tukigitira haki itu na hathara iria twathire yari nene na moi tutiamuhotire na mwaka ucio twiga must go 1997 no watuhotire na hathara iria yathirwo ona 1997 ririkanai bara iria yaruirwo guku Rift Valley yari njuru na andu magithira ingi muno na indo igithira nyingi muno ndiroiga niguo guguthie na ndigutura nditigirite uguo ndonire no ni ngwenda kuga uria ndonire ni njagirwo ni kwiraga andu gacira ti kaundu tugerere gaka ndira kuga atiriri na njira nguhi kuga uguo Kariri na Nurdin Haji maroigire nie hakwa kwenda kuhona na njira ingi ndiho ni atiriri ni maronire ona Ruto ni ari aratake ona mena hinya wa kuga Ruto must remain na riu kahinda gaka tiko ga kuga must remain or must go gaka ni kahinda ka Ruto aheo gake athukie kana agerie na mutinero mutikoigage ni arahitia akoro shadira ruta wira ni erwo ongoro githomo gitira ruta wira ni erwo ongoro buri ni uhotire ni erwo ongoro kwena mathina mangi me buri ni erwo tondu wira gwake kwirwo nigetha thondeke no kuga no mwakathie yangikiwa ni nyuma atumande kuruta wira tondu kuria ndathi muranjira must go okuria ndathi muranjira must go mundu ucio ekwaga kuiguo niki ni ari angi na aria maramuiguira tha moige na ithuĩ ni tukumugitira gwenda kuona horo ucio na njira iyo njugi ati ni kuri tofauti ya must go na kukosoa ria muriga mehia make mukiwa mehia make mutire uru mureka murari haki yenu na ukweli wenu kwoguo ri nie kiria nguga hari andu aitu ruri rwitu Mount Kenya to Meru na Tharaka nithi to Embu to Kirinyaga to Nyeri to Murang'a to Kiambu na to Nyandarua Mount Kenya ni njarie gukira uguo na ria maundu ma mothe marekika ni tutige gukuithania murigo handu ha tumenye ati bara ndirwagwo na gicoka bara irwagwo na ugi tari tondu no guteturate turate tondu no korohe handu turagera tugate joke njugio hu na nguo guo ndi wazi ati impeachment ya Gachagua tio ya mbere kuoneka Kenya mundu wetirwo Kibaki ni abutirwo wira na gikiririria tu na andu aingĩ tũigĩte arege na koe muoyo muthi na no muri a Orengo na aria agĩtoo twakĩrĩo nao andu aria mari young parliament hĩndĩ ĩyo mamwĩrĩte arege agĩtũhota to nĩ atũcirithirie tũkĩmũcirithia na kubutwo gwake ri gutiagiririe thutha rĩa gatuĩka president wa bũrũri to Kibaki athire na mbere na kwenda andu a bũrũri wothe akibacokagĩrĩria ni kire ngihoya mutongoria witu Gachagua ni umenye kubutwo gwaku ti kuga ni kunino uraninirwo no ko ni hinya urekirirwo no hinya ngiongererwo muno uhana mwaki uria wakana muno getunya nyama handu hau hamenyererwo no mwaki uyu ukamutunya nyama handu ha hathio riu na ugi to no koro icera riu rikira rithimiirwo no koro icera riu ni na haki yama hatire mundu uyi ungikorwo to uyu nduri ni kuruta bunjo na nduwi giritio weterere no weterere horeire urore uguthie kinya urike ugacoka warie Mheshimiwa ni tuonete thini wa atongoria maria makoretwo maitirwo kamiti-ini cio ya bunge ya Senate na bunge makirima marakorirwo makinyĩrĩrio icio na cirakorwo cikinengererio atongoria angĩ kuma kĩama kĩa ODM na njĩra nini mũno woni waku nĩ ũrĩkũ? Hau nĩ ndoigire o rĩngĩ mwandĩki wa magathĩti ndoiga ũhoro ũcio nĩ ũrekirwo ũru mũno guthie kirima gutunya andu acio akirima ite iria menacio cinengerwo kiama kingi undu ucio urari muru muno
Andũ acio matirarutaga wĩra na itĩ icio makĩrutĩra Mount Kenya iki mararutagĩra Kenya. Nĩ ha marahĩtĩirie Kenya. Twĩrwo ũyũ ũrarĩ chairman wa finance wa budget ha nĩ harahĩtĩirie Kenya. Ũrĩa ũrangĩ ũrarĩ harĩa hangĩ ha nĩ harahĩtĩirie Kenya. Nĩ ha marahĩtĩirie Kenya. Ongorwo nĩ muonaga andũ maratengwo na maraikio kaheta-inĩ abai muone ona ũhoro ũcio mũronire. Mwĩyũrie nĩgetha ũndũ ũcio ndũgathiĩ na mbere rĩ nĩ atĩa tũkũrũa naguo na tũrũe naguo wega. Andũ aya mangĩthiĩ ũguo maretua rĩ na twage kũmamenyerera na ũgĩ rĩ tũngĩka atĩa. Niĩ kĩrĩa ingiuga na thaithe Ngai nĩ atĩ tũgĩe na ũgĩ wa siasa ya Kenya, tondũ siasa ĩrĩa ĩrekĩka rĩu nĩ marĩa ma tene maracokerwo na nĩ mekirwo na mũkĩona mamũtigire na hathara nene mũno. Mũkĩgurario mũno uchumi-inĩ, mũkĩgurario mũno usalama-inĩ, mũkĩgurario mũno maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Tigai kwendaga mwaka kwagĩa na ngucanio Kenya, Mount Kenya no ethiaga hathara. Ũndũ ũyũ twambĩrĩrie kwĩciria tũkũũnyita atĩa. Yotina ne anu chawa kirima yashokiryo kirima no yashokiryo no buke uria nowe buke wina tigiti wa kiama gĩake ni kwenda kuonania atĩ Mũturi nĩ arahothio agĩtunywo gĩtĩ gĩkaneo mũnini wake ũrĩa nowe tu kana nĩ atĩ andũ aya ngwĩciria kwenda gũkorwo nĩ inyuĩ andũ a magathĩti mwĩcitaũragĩre maũndũ mamwe mũragia. Kuma tene ona hĩndĩ ya Moi ndona gĩtĩ gĩatunyanwo kũndũ gĩacokagirio andũ a kũu nĩgetha mwatua kũrũa mũrũoro kũu mũrĩ inyuiki. Mũturi aratunyirwo gĩtĩ kĩranengerwo na mũndũ wa kĩama gĩake. Mũturi he kaũndũ niĩ nguona karamũrigire gĩsiasa na njĩra nene mũno. Mũturi ndarĩ haki ararũagĩra. Mũturi ndĩramuonire nĩ kũrigwo nĩ siasa. Rĩu ndanoimĩra siasa-inĩ njamba, aroimire siasa-inĩ mũhatĩrĩrie na mũhinyĩrĩrie. Mũturi agĩrĩirwo nĩ gũtiga wĩra o mũthenya ũrĩa mũriũ onekire. Orĩrie ciana iria ciothe ciahingĩrirwo ona iria ciakuire ndũgĩre ndatiga wĩra ũyũ. Angĩkorwo mwana wakwa nĩguo arekĩtwo ndatiga nĩ ũndũ wa thĩni arĩa othe. Ciana ciao hatĩrĩirio na imwe nĩ ikuĩte na thirikari ĩyo nĩ ndarikia kũmenya nĩyo ĩrekire ũguo. Araikara gĩtĩ-inĩ agĩka atĩa? Mũndũ ũyũ ndaragĩthiaga cabinet, mũndũ ũyũ ndaragĩthiaga mũcemanio-inĩ, mũndũ ũyũ arebehavaga atĩa? No arageragia kuonia na hinya. Angĩrarutire mũrera wake mbere ya matanamũrutĩra mũrera. Ithuĩ tuonire siasa reke ndĩmwĩre andũ a magathĩti. Tũigĩte o tene Gachagua witũ tiga wĩra. Tiga gwetera kinyo gaikio nja harĩa nĩ arĩa. Tondũ nĩ mwĩraga kakũritũhĩria. No ũngĩtiga wĩra ta Matiba arĩa matigire wĩra, Gachagua gũtũra wĩ njamba ya bũrũri ũyũ. No rĩu rĩ, thutha nĩ mũgiano, na ndĩrona rĩu no mũgiano, na ndiamwenya mũgũtwara na mũgiano ũyũ kinya rĩ. Na ũkĩra ingĩteithio na Gachagua we mwene, Gachagua ũkĩra. Ona haha mũratinda mũkiuga nĩ mũgũthondeka kĩama nĩ gũtangatha kĩama. Gachagua kĩama gĩaku nakĩo gĩtigũthiĩ handũ haraihu. Gĩkũhũrithanio, gĩkahanda Ford Asili, DP, Ford Kenya hĩndĩ ya Moi. Na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ. Niĩ korwo nĩ niĩ we ona ingĩara andũ aitũ, ndĩrenda mũnyitane tondũ nĩgetha tũgitĩre haki itũ. Inyuothe mũtonye Jubilee. Nĩkĩo kĩama kĩrĩa mwathũkirie, mũgĩthiĩ gũthondeka kĩama kĩrĩa kĩramũherithia ũmũthĩ. Mũcoke mũciĩ ũrĩa warĩ wanyu. Mũthondeke, ũgĩe na hinya, kĩrĩma gĩtuge gĩ kũu. Mũcoke mũthiĩ mũkore Uhuru. Mũmwĩre kĩama gĩkĩ na nĩwe watũthondekeire rĩ. Na nĩwe gĩtũragia rĩ. Twĩna ngatho nawe na twĩna mũhera nĩ twahĩtirie, ũtuonetie njĩra. Mũmwĩre ũrĩa mũreciria. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũndũ wa thayũ, na endaga kũnyitithania bũrũri, na endaga bũrũri ũikare na thayũ, tũhotanage na twĩke maũndũ maitũ nĩ ũndũ wa thayũ. I'm sure Gachagua agatiga ũyũ wĩra-inĩ mũnene mũno. No mwathiĩ gũcaria ciama kĩ, no kĩrĩma mũragayania na nĩ mũkanjũria. Na niĩ ndoria andũ a kĩrĩma, kĩama kĩanyu nĩ Jubilee. Thiĩi Jubilee mũikare Jubilee. Na mwakorwo mwĩ hamwe nĩ mũkaheo gĩtĩo nĩ bũrũri ũyũ. Mheshimiwa, tũrona mũtongoria wa bũrũri aracoka kĩrĩma-inĩ thutha wa mĩaka 2
ya mwisho rĩrĩa kĩrĩma-inĩ na mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩrĩa rĩgakuo nĩ atigire aeranĩra ciĩranĩro nyingĩ mũno cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hihi thaa ici akinyũkia ikinya rĩa gũcoka kĩrĩma-inĩ nĩ gũkorwo andũ a kĩrĩma nĩ matete trust nake kana matirĩ na mũndũ? Aca ti ũguo kĩi ndĩmwĩraga ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ ahotire kũmũ-convince mũkĩmũikĩria kura inyuothe atarĩ mũndũ mũũgĩ. Ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ mũno na nĩ amũĩ mũno. Athiĩ kũmuonia na athiĩ gwĩka ũndũ ũmwe. Arenda kwĩra Uhuru maũndũ marĩa woigaga ndikahota gwĩka rĩu ndacoka kuonga meke. Athiĩ gũconora Uhuru no nĩ agĩcereirwo gũconora Uhuru. Tondũ marĩa mothe erirwo nĩ Uhuru no ngagĩkĩte. Githĩ ti gũthũkana gũthũkanĩte. Ũrĩa Uhuru erire andũ ao rĩ no ngarĩ ũndũ ũcenjetie. Githĩ ti mũnabii wa merire ũndũ macoka magĩtuĩra ũhoro wake thĩ. Magĩtigana nake. Ũrĩa ndarathi kũmũherera atĩ tondũ mwamũthire kana mwarũrire nako. Arathiĩ kũhingia marĩa erĩtwo ahingie na marĩa mweragwo ndakahota nĩgetha atuĩke nĩ ahota. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ nĩ mũndũ mũũgĩ onake nĩ arona. Aya tũrĩ kĩũria kĩu kĩngĩ ciũria cia gĩkũyũ ciuma icera-inĩ rĩa Ruto thĩinĩ wa kĩrĩma mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ ũkuona ta ena impact o yothe thĩinĩ wa icera? Ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra ndikuga ndagĩa na impact. Aca no ũmenye kwĩ impact ya gũte na kwĩ impact ya gwĩka atĩa ya gũcokereria. Rĩu nĩwe mwene athiĩ arore ũyũ nĩwe wĩna bũrũri na nĩwe wĩna indo ciothe cia bũrũri na nĩwe wĩna ũhoti wa bũrũri. Mwena wake arore mũndũ ũyũ athiĩ gũthondeka kana athiĩ gũthũkia angĩamũhe kahinda athũkia thiĩ na mbere na gũthũ mwaka wa kinya akaona gĩa kwĩgwatia. Tondũ agĩthiĩ ona egwatia marĩa aregwatia rĩu na kũhingia ũrĩa kũrahinga rĩ thutha-inĩ acio enao arera nĩo aronia njĩra no magacoka mamũkane na mamwĩre ona ũtũraga gwĩtwĩtaga no twĩraga na nowe watũteire ndũgũtũte rĩngĩ. Nĩwe akũrora maũndũ maya mũno yona ngĩheaga Gachagua gĩtĩo rĩ andũ mekwenda marore maũndũ matiganathiĩ ũguo matuĩke nĩ maũndũ megũcoka matũrehere ruo kaĩ tũgũtũra tũraga ruo rĩ kinya rĩ rũrĩrĩ rwa kĩrĩma kamũtaramenya harĩa twarutirio 1986 1988 andũ aitũ ũrĩa mekirwo maforest mothe ma Kenya hathara ĩrĩa yathirwo no mũthĩ na marĩ aruti a wĩra thirikari ona thirikari iria ciũkĩte kana nĩ thirikari cia rũrĩrĩ rwitũ ta ya Kibaki kana ya Uhuru hatirĩ mũndũ ararikania andũ acio mathire atĩ na nĩkĩ monire katũgũtũra tũtiganagĩrio atĩa na kinya rĩ andũ arĩa me ma IDP ũmũthĩ na niĩ hakwa ingĩrũgama na ndute iratathi ũguo andũ aya indo ciao nĩ matunyirwo andũ aya indo ciao nĩ matunyirwo ndĩna ingĩ mũno no ndikwenda gũcoka na kũu thutha ngwenda kuga rĩu nĩ wega tũmũrore ta andũ a Mount Kenya atĩ siasa tũgĩka hĩndĩ ciothe rekei tuĩke siasa cia gũteithia andũ aitũ ti siasa cia gwĩtwo njamba ya rũrĩrĩ. Njamba ya rũrĩrĩ ya mũthemba ũrĩkũ ya kũrumana tu na ndũnonania kũrĩa ũrenda tũthiĩ. Njamba ya rũrĩrĩ ya mũthemba ũrĩkũ na rĩrĩa kũrathiĩ ũru ũtahutĩtio ndũraria. Maũndũ maya mena Ruto marambĩrĩrie rĩu andũ acio itũ mararegete kũrizaina nĩkĩ na nĩ marona mareka me kũu thĩinĩ. Kambatangĩoya example ya Matiba. Matiba rĩrĩa onire ũrĩa Kanu yeka na ithurano ciambĩrĩirie Kanu akĩona ũrĩa Mũrang'a gwekwo akĩona bũrũri-inĩ ũrĩa gwekwo Matiba oigire gĩkĩ ti kĩama gĩkĩ nĩ kĩnyonga nĩ ithirĩro rĩa siasa niĩ ndoima nĩ ndehera. Icera rĩa Ruto thĩinĩ wa kĩrĩma na ciugo ndare nĩũrona tarĩ gũcenjia ũteti wa kĩrĩma? Hau ndikwenda gũtua kengwĩrage ti wega gũtuĩkaga atĩ no ũthome me bahasha tondũ wĩ mũkui na mwandĩki oigire atĩa na akuire mahana atĩa. Ciĩko nĩcio wĩtĩkio mũnene gũkĩra mĩario. To no uge nĩ werirwo ũmũthĩ no mĩario yaku ĩkorwo ti ya mũndũ wĩrirĩte. Ona Honoki na marũa ma Paul moigire wĩrire na ciĩko no ti wĩrire na kanua. Kwoguo ciĩko ciake iria egũthiĩ nacio na mbere nĩcio ikatuonia kana athiĩ okire gwitũ na kwa andũ aitũ nĩgetha magateithĩka. Ũguo niĩ hakwa ndikwamba kũmũtuĩra cira ngomba kũmwĩrorera njeterere ciĩko ciake. Ihinda ikinyu mũndũ ũgwĩtwo
Gachagua akorwo akiumira kanwa itege riria araria mukinyi handu ha gutiga Gachagua? Ngwenda gukwira Gachagua ti mugiteri wa Mount Kenya alone. Gachagua tuike mugiteri wa Kenyans. Ndagathi uguo aritwirwo cira ni other Kenyans ati yogitagirwo kirima. Atumia kirima kigarurukwo ni nduri iria ingi. Ambirie gutara mathau make maciugo. Ndakwira uguo to nie ndi muteti mundu wa siasa. Wewe mundu wa magatheti. Nie ndi muteti na nduri muteti wa Kenya. Ogoro kwina mundu ngimucokaniriria. Agoro kwi mundu ngihota kumugitira nake amenyerere rurimi rwake, amenyerere kioneki giake ni Gachagua. No athia kinye handu amenye andu tigukoma marakoma ni maramurora. We muhurithania kana we mucokaniriria. We muhurunji kana we mucokaniriria. We mwiririri uri otegunaga kana we mundu wa muthemba uriku. Abecirie ni turamuthima maundu-ini mothe. Kiuria kia mwisho tugitiriha giki riu ni kia mwisho tu. Ndirenda unyitithanirie na uhoro wa riu. Mundu gwitwo Nurdin Haji mena mundu gwitwo Kahariri ciugo iria mararirie cioro ni kuonania kuhimbitiria marahaimbitiria kana gutihuka ni maramenya uria marauga na niki kuratumire ciugo ici ciume kana marekererie ndumiriri ino o riri mutongoria wa bururi erekeire gucera kirima na ni gukoretwo na andu ati kirima anake hihi okorwo ni aria meitaga njama ahota gukanahuthirwo hihi guthararia micemania no niguo gwataki mwena uria ungi aria angi nao mebange. Iwe mwandiki wa magatheti kithi ndwecokeria handu hotire ukinjuria kira ni gucokeria ri ni wecokeria. Andu acio maroni anake acio muroiga mabangitwo kuria marute wira ucio na arona anake acio nio magakorobana na aria nao mareka atia maroiga Ruto must go na aya makiwa Ruto must remain. Andu acio marona undu ucio marona matigukira naguo kaba mawarie utanatuthuka uite thakame kana urehe hathara. Uguo nie nguga Kahariri na mundu wetirwo Nurdin Haji, you are true leaders and patriots of this land. Na mutia kujudge ati you fear anybody saying you are going to you are going into politics. Hakuna. Tumejua siasa ya Kenya. Whatever you said, whether by accident, you helped Kenyans. Asante. Na zaidi sana Mulima.